Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratungirie Akenya aingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Rũhuho rũrĩa aingĩ mararũhĩtanagia na rũhuho rwa ngoma ciaka na rũkũngũ rũrĩa rũratigirwo rĩera-inĩ rũkĩonania ũritũ mũnene wa rũhuho rũrũ. Aingĩ magĩtara hathara, bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kĩrĩnyaga ĩracakaya mwendwa wao ũrĩa ũraringirwo nĩ thitima agĩthiĩ kuoya ĩrio ĩrĩa ĩragũithirio nĩ rũhuho rũrũ atekũmenya nĩ ĩrahutanĩtie na thitima, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Kĩrĩnyaga. Na alipoenda kurekebisha aerial ya TV yake kumbe upepo ilileta itilafu ya stima ikamkamata na ikamgonga ikaweza kumuua. Rũhonge rwa rĩera rũtinakorwo rwanĩrĩra atĩ kũrĩ na ũndũ ta ũyũ ũkuonekana gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga matirecirĩtie no rũkorwo na ũritũ ta ũcio. Kũringana nao nĩ rũhuho rũngĩũka ndagĩka oro yothe, no aingĩ marĩ na kĩũria gĩa kĩhumo kĩa rũhuho rũrũ. Kwĩna maĩ maingĩ marathiĩ na mararehwo nĩ huho, igathiĩ ikambata hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ mũingĩ, igathiĩ ikanjia gũthondeka itu. Itu rĩu rĩgathiĩ rĩgĩkũraga rĩgĩkũraga. Thĩ wa itu rĩu nĩ gũkoragwo na kĩhuhũkanio kĩnene mũno mũno mũno, na kĩhuhũkanio kĩu nĩ gĩthiaga gĩgoka kinya gũkũ thĩ, na nĩguo rĩu kũrathire mũthenya wa ira. Rũhuho rũrũ rũrerĩkana gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ kahĩri ciũkĩte, ona gũtuĩka kũmwe na kũmwe rũtirĩkoragwo na ũritũ ũcio mũnene, kuona ũrugarĩ ndũrĩ ũranyihanyiha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkorwo na mbura ĩngĩanjia kuura, no kwage gũkorwo na kĩhinda ta kĩu tondũ mbura ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ ĩ continuous, na mbura ĩkwanjia kuura o rĩmwe ũrugarĩ nĩ wanjagia gũcoka thĩ. Hamwe na maũndũ marĩa magwetetwo nĩ Ũrũmwe wa Mabũrũri gũkorwo marĩ maumĩrĩra ma ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũrĩ nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ ũrugarĩ mũkĩru, huho irĩ na ũritũ mũnene ona kwambatĩra gwa ikĩro cia maĩ iria-inĩ. No rũhonge rwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rũkoiga rũhuho rũrũ gũtirĩ handũ rũhutanĩtie na ũgarũrũku wa rĩera. Climate change ũngĩenda kwaria ũhoro ũcio wa ũgarũrũku wa rĩera nĩ kĩndũ gĩgũkua ihinda inene gĩtuĩke nĩ kĩrakĩoneka no Ũhoro wa mũthenya ũmwe ndũngiuga atĩ ũrehetwo nĩ ũhoro wa climate change. Aingĩ nĩ arĩa marĩ na rĩciria rĩa atĩ rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo mũthenya wa ira na rũrĩa rũratanywo kuonekana thikũ ingĩ nini ciũkĩte rwahota gũte mbura nini ya kĩmera ĩrĩa yambagĩrĩria kura mweri-inĩ ũyũ. No kũringana na rũhonge rwa rĩera, Akenya magĩrĩirwo nĩ kwĩrĩgĩrĩra mbura nene ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.